Kanithaini wa All Saints Cathedral GUKU NAIROBI nikuo family arata na etikia a ndini tiganite manyitanĩire thĩinĩ wa igongona rĩa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ya 60 arĩa moragirwo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mirurungano ya GENZ. Makĩhoteka nĩ kĩeha, family cia arĩa morirwo nĩ endwa ao nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa makoretwo nakĩo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maya mothe mahanĩkire. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako, mimi sitajenga kwangu kabla nikujenge, usinione mimi sina umri, mimi ni bright. Eric alikuwa second born. Eric alikuwa mtoto mwenye bidii. Siku hiyo ya 25/5 ile rabasi ya blue alivaa ni mimi nilimpatia. Matarĩirie atĩ ĩno ĩkoretwo arĩ thabarĩ ndaya ya gũcaria kĩhoto na gũkinyĩria ũmũthĩ gũtirĩ mwĩhoko o wothe marĩ naguo. Mzidi mkituombea. Wamama tunapitia uchungu. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu. Lakini kwa sasa Mungu atabaki kuwa tumaini yangu. Juu sioni hali yoyote. Sioni haki yoyote ikipatikana. Nilikuwa na yeye asubuhi huku nikikuja Nairobi. Lakini sikujua kama hii yote itatokea. Kwa hivyo nilikuwa naomba mtuombee sisi kama familia. Babake tumemwacha nyumbani, hana uzima wa mwili. Alituambia tukuje sisi tumwakilishe. Atongoria a ndini arĩa matongoririe igongona rĩrĩ nĩ mathingatithĩtie wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ honge cia wathani arĩ hamwe na rũhonge rwa magoti gũtigĩrĩra kĩhoto kũrĩ family ici nĩ kĩoneka. We want, especially as we go towards the commemoration and there is plans to have demonstrations by young people, we want to tell the government and the security forces that Kenya is a constitutional democracy. We have Article 47 in the Constitution for a purpose, to allow protests to happen peacefully. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria a kĩũteti arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra ũthuthuria wa andũ othe 60 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mirurungano ĩno nĩ watabanio na arĩa matabanirie njũragano ici gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. There's only one inquest, that of Rex Masai, and we know that the state, those in rulership, are trying to cover up with that one inquest. We want to suggest here that inquest be done for all the Kenyans who have been failed by the police bullets. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. RITANA rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ mbeũ njĩthĩ macokereirie mirurungano-inĩ ya o kiumia magĩtetia thirikari kumana na njũragano cia maabithaa a borithi maya magĩũka arĩ thikũ nini tu mbere ya kĩririkano kĩa mirurungano wa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.